Kada cia mwanya tamutukana gwetikira gutwirorera guku ceceni no horania Inoro TV ntokinya ihinda riria tukoragwo na mugeni muthenya umuthe tukumanyirietie hau kabere ati tugukorwo na minister wa ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Kiambu Keneta John Mwangi muikari wa Kiambu gikona kiuria oro giothe iguru ria ugima wa mwiri ihinda niria kuriri twari kuhitukira namba itu ya ndumiriri ni 2288 kana nginya utuhurire thimu emwe kwa emwe na mbere ungihũthĩra gũtwarĩria nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithatũ turubo ihoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ningĩ ũngĩkorwo ũrĩ wa kaunti ĩngĩ ikara wĩ gũtũ nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa minister wa kaunti yanyu nake akoragwo akaruta wĩra na hihi nĩ kĩo nake agĩcenjia nĩgetha onake akorwo akĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Karibu sana. Asante. Mheshimiwa John Mwangi. Thengi. Huko Inoro TV. Thengi mũno makĩria. Okay. Tukianjĩrĩria tũkĩhutia ũgima wa mwĩrĩ twanjĩrĩrie na ũhoro ũrĩa mũnene mũno ũtanyĩtwo kũhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa gũthamia thibitarĩ ya kaunti ya Kiambu kuma harĩ ĩrĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ĩrĩ thĩinĩ waguo wa eka 10 ĩthamie twarwo kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ kĩratũma hihi ĩthamio na ĩgũthamĩrio kũ? Wa mbere kenjokie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ nĩgetha tũke tũheane maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ma Kiambu. Nĩ atĩ no nginya ũhoro wa ũrigitani ũthondekwo kũringana na maũndũ marĩa mekuo ma kĩrĩu. Nĩkĩo tũrorete tũkona atĩ harĩa thibitarĩ ya Kiambu ĩrĩ thĩinĩ wa taũni gatagatĩ thĩinĩ wa Nairobi ndũngĩ expect Kenyatta National Hospital ĩkorwo ĩ kũndũ ta River Road. Ũngĩrora ũgĩtonya Kiambu barabara ĩrĩa nene ĩgerete taũni ya Kiambu ĩgerete thibitarĩ-inĩ. Koguo pollution kana gũthũkia kwa rĩera kũrĩ arwaru arĩa makoragwo me hau gatagatĩ ka thibitarĩ ĩyo nĩ gũkorwo kwĩna mena ũgwati. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kwĩna inegene rĩkoragwo rĩrĩ ingĩ mũno nginya ona arwaru magĩthondekwo matikoragwo mena rĩera rĩega kana mĩikarĩre mĩega ya ũndũ ũcio. Thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu ĩgĩakwo yanjĩrĩirie gwakwo mwaka wa 1921 na nginya ũmũthĩ ĩna itanda 340. Koguo nĩ kũrĩte na mũgũnda ũrĩa yagairwo kamũgũnda kanini mũno. Hĩndĩ ĩyo mĩaka ya hau kabere eka 10 ciarĩ nyingĩ mũno, no rĩu ũmũthĩ thibitarĩ ya Kiambu yonaga arwaru 1000 o mũthenya. Koguo tukona atĩ kũringana ũrĩa thibitarĩ ĩcoretwo kana ũrĩa yakĩtwo mũtambũrũko-inĩ gũtirĩ nyũmba kana tĩri wa mũgũnda ũcio wa Kiambu hati handũ hatarĩ na kanyũmba gakĩtwo. Rĩu tũkara tukona harĩa thibitarĩ ĩrĩ gũtirĩ handũ tĩri yakĩtwo kũnyaganio thĩinĩ wa eka icio 10 na tũkona atĩ tũngiuga nĩ gũkũria thibitarĩ ĩyo nĩ kũmomora tũngĩenja kũmomora na arwaru tukorwo tukimacenjia harĩa marĩ. Tũkona nĩ wega itanya ritũ rĩa Department ya Health tũgoka na proposal ya kuga atĩ nĩ wega tũngĩona mũgũnda wa kuma eka 20 nginya 30 thibitarĩ ya Kiambu no ĩthamio na tũgĩaka thibitarĩ ĩyo njerũ arwaru no magĩkorwo makĩoneka thibitarĩ ĩno ngũrũ ya Kiambu. Koguo ti atĩ nĩ kuga nĩ gũthamia tũrathamia tuhinge thibitarĩ ĩno atĩ nĩgetha twake kũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia gwaka thibitarĩ ĩyo nĩguo twathamĩria arwaru. Ĩrakwo kũ? Tũtirona mũgũnda tondũ ndakwĩra nĩ proposal twĩnayo no twĩna matanya kũrĩa tũtikarĩte tũkĩũria ũhoro wa mĩgũnda no ti kũraihu mũno na taũni ya Kiambu no icigĩrĩra-inĩ cia Kiambu taũni no nĩ atĩ CBD kana thĩinĩ wa gatagatĩ ga Kiambu taũni city ĩyo no nginya ĩkũre kũringana ũrĩa yagĩrĩire na thibitarĩ ndĩgĩtuĩka atĩ nĩyo ĩkũrigicĩrio nĩ manyũmba ma skyscrapers na yo thibitarĩ gatũrĩte gakĩtwo ka nyũmba cia tuhana turungu fe. Nĩkĩo tugĩte no nginya twake ngoroba 6 na thibitarĩ yothe tũmĩthamĩrie mwena ũcio. Nĩ tũkarĩte tũgĩceria mĩgũnda na tũkona harĩ mĩgũnda ĩ hakuhĩ na kũrĩa bai tukona tũngĩanjĩrĩria mũtaratara wa kuoya mũgũnda ũcio kana kũwona nĩ wega atĩ no tuone mũgũnda. Ũngĩcoka tũrore mwena-inĩ ona ũrorete mwena wa Ndumberi no tũraikara tũkĩũragia kũndũ kwĩna mũgũnda mũnene
not ati ni handu tuonete tukauga ni haha no gucaria turaika tugicaragia haria tungithama ino njeru irakwo ikuhuthira muigana wa mbeca cigana na ingianjia gwakwo ikunina ihinda ria miaka igana kuringana mutaratara uria twina guo kana plan ria twinayo ni ati igukorwo itanda kindu 1,500 igukorwo igorofa 6 na ikuoya muigana wa kahinda ka miaka 2 gwaka na ikuoya hakuhi bilioni 3 ginya bilioni 4.5 tukiaria horo wa thogora ri ino tuthakire murori witu mutata woria thibitari yo ya Kiambu igukorwo ikaire ikirikiria gwakwo tugithia na beno gutararia horo wigi mbeca ugikuthira muigana wa ciringi bilioni 3 ginya bilioni 4.5 na igwakwo kwa kahinda ka miaka iyo 2 ndauga na igwakwo odo ati it is a hospital kana thibitari ina maundu mothe maria magirirwo no gukome thibitari ine yo hena mwena tuga wa outpatient hena kundu kwa research kundu kwa arutwo gukoma kwina kundu kwa arutwo guthomithirio kwina kundu andu aria marathomera urigitani thiini wa county ya Kiambu toria uwe ni ati twina university mugwanja ile irigiceirie kana ci thiini wa Kiambu ile irathomithia andu uhoro wa urigitani tungiata thibitari ya Nairobi arwaru aingi kana arutwo aingi moka wika practicals thiini wa Kiambu arwaru arutwo kuma university ya Kenyatta University Jomo Kenyatta University Mount Kenya University tungicoka turore ati ne Aga Khan University ona no mararehe arutwo mathibitari maitu na tukona ni wega tugie na regional hospital gukorwo yakitwo self sustaining ati gutiri kindu gitari thibitari ungikorwo kienda ukwaga thiini wa thibitari iyo iko ihana Kenyatta no ikorwo nyinya gukira Kenyatta thank you muno tukirora hiyo ria thibitari ihinda riri ikaire ri rimwe urigitani ni uhotomaga na gikiro kinene muno makiria tari ko muhiano mwaka muhituku ni kwari na thina munne arwaru makomage thi ciana iria ndwaru tondu iragi komana aciari yao maheagwo miuto magakoma thi niki mugwika nigetha mutigirire mathina macio matiguthamio kuma thibitari ine no matoro thibitari igi ni wega muno tondu ona wagwa mwaka ucio uthirite to maundu macio makoretwo mathirite ni turakorwo twagura itanda 75 na 60 already ni twaritwo thibitari iyo ya Kiambu no horo wa guikara ati andu ni mara share itanda ni ukorwo thirite tondu nturorete tukona ati nima no nginya tukorwo turi andu a kirigu na tuweka maundu maria tureka turauga no nginya tukorwo tuigite murwaru mbere kindu gitagwo patient centered care ati murwaru oka hari ithu arigitani murwaru noe tuko tukirora mbere noe customer kana client tutigikimweta customer tugumweta client ati agiuka kuri ithu okite nigetha ahone na thiko turi abere kumurehera maundu ma mirimu nigathoga no nginya tukore tukumutwara tugwaka thibitari iyo njega guko kwina kundu kwina riera riega kundu kwina horo wa mai horo wa miti ati murwaru thiini wa thibitari aroranja ndarona mahiga arona indo iria cingimukenia ona kuigwa migamba ya nyoni thank you muno kiambiririe kie mwaka uyu we hamwe na minister wa waki wa barabara kuhindi mwakoragwo mukiruguria horo wigi waki wa thibitari miene etiganite thibitari cia level 4 matwari ni matiganite thiini wa county ya Kiambu kama hina mwana wa Kikuyu mwana wa Lari uhoro cio kinyete hana thibitari ici nacio to na yukorwo igiteithiriria ino nene igwa kwori waki wa cio kinyete hana ogathira ri reke njuge twajiriria kana tuka devolution ni tuire mutaratara wa kiru gitagwo infrastructure development uhoro wa gukuria mathibitari maitu kuma independence hindi ya Kenya hairwo wiyathi kundu tarari gutiri gwakwo kwina thibitari itanda iria cikore cicirari ni itanda kindu 10 no riu ni tugite tugwaka itanda kana ward ya itanda 200 thibitari yo ni ajirie na no irenderera gwakwo ya Kikuyu ya itanda 200 ona no irenderera gwakwo ya kundu gitagwo Tigoni ya itanda 150 no irenderera gwakwo ya kundu gitagwo Wangige ona no irenderera gwakwo na ndina gikono ngiuga ati project icio kana waki wa mathibitari macio ni uthiete na mbere makiria na no tuko tukiruguria mathibitari macio mwisho-ini wa mwaka uyu
na nitwajite mubango wa uria tukurehe equipment thini wa mathibitari macio tondu no turona kabere na iyo tutirathondeka maundu ma umuthi turathondeka maundu ma miaka 20 guka tondu turauga ithwe kira turarora mbere ni gukuria generation no ti kuhura siasa undu ungi ni ati thibitari ya Thika level 5 hena itanda turaka kana ward ya itanda ya reproductive health ya 275 itanda 275 ugithi umuthi thini wa thibitari ya Thika ngorofa 5 already ni ndiku uria mareka ni kurikiriria uria twetaga finishing na kuma mwaka uyu roka twina milioni 393 ile iheto thibitari iyo na ituko tukimi gika equipment na tumirikiririe na tumihingure mweri wa December mwaka uyu mathibitari macio mangi marakwo ona mo mario itene na cia kurika na ithiete wega muno na no turauga ati no utararie muikari wa Kiambu ikari kari nigetha tuga mwisho wa mwaka uyu nigo tukwo tukirikiririe horo wa mathibitari macio na twanje kuci equip kuma January no ino ya Thika turauga tukumirikia na tumikore equipetwo na tumihingure December gikinya ngi muno turahorero thimo ni mundu gwitwo John kuma kuria Kinari kwana atia John utire na kauru tutie na uru na ithuthi na mbere na maoni kana kiuria haya kiuria giakwa ni riri niki thibitari ino ya Kinari Center ithuĩ hĩndĩ ciothe kana nĩ mwana watwarwo thibitarĩ rĩ kana mũndũ mũgima rĩ twĩtagio twandĩkagĩrwo ndawa tũkerwo tũkagũre chemist twathi kũgũra ndawa rĩ ũkerwo ndagĩtarĩ yani ũkerwo ndawa ĩyo rĩngĩ nĩ ya 70 ũkaherwo nĩ 500 ũgũthi na igũrũ to tarĩu niĩ ndĩrarĩ mũteme kĩara yandĩkĩrwo ndawa that ngĩrwo thi chemist nderwo thi chemist rĩ ngĩthi ngĩrwo ndawa ĩyo nĩ ciringi 500 500 rĩu tũkorika Kinari thibitarĩ center ketaheagwo ndawa thank you muno makiria sawa asante sana usionake ni matata no nyenda kumucokeria ndimwire ati health center kana dispensary ya Kinari ndawa icio twaraga ku itirehagio na hĩndĩ ĩrĩa ndawa ciakorwo itire thibitari-inĩ ĩyo thĩinĩ wa ndawa iria tukuraga harĩ nyamũ twĩtaga essential drug list ĩkorwo ndawa 53 wauga hĩndĩ ĩrĩa ciaga kai kũrĩ hĩndĩ ciagaga nĩ gũtarĩria ndĩratarĩria ndauga ndawa iria tukorwo nacio nĩ mĩthemba 53 no ũkorwo ũrwarĩte ndawa itarĩ thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo nikio tugaga atĩ no nginya ũngĩkorwo nĩ ũkwandĩkĩrwo ndawa no uthi no gure no iria tuko turehete thini wa county itiendagio na hindira uratumwo ringi ugure ndawa na nja ni wega uthereria andu ringi ndagitari ararora murimo waku akona ndawa iria nacio itisia guthondeka murimo ucio wake tondu ikorwo utemetwo kiara na ringi urenda ndawa ikugiriria germs cingire thakame-ini tuthike kuhe ndawa iria tuthondeka nacio uhoro wa homa tukuhe ndawa kuringana na uria yagirire no nitugeretie muno kurehe ndawa thini wa mathibitari maitu mothe level 2 and 3 na level 4 and 5 na ni mate ndawa iria twina cio ni irathondeka maundu maria maingi na aria marathi kugura nja na arwaru aria anini gukira aria aingi turathondeka no ruta murori ucio wahura thimu ri mweshimiwa ri mundu munoru agithi thibitari athiaga na mwihoko iyo niyo stage yake ya muthia kungihoteka atia wathi thibitari utumwoja nayo ni thibitari ya thirikari tondu ndawa icio iraga niki ugudatarire ni ati ndawa kule tuguraga ndawa gwetagwo KEMSA na KEMSA hari ndawa iria ikorwo ci provided nicio ire tuguraga na icio no cio tugucoka tuhe arwaru aitu no kugikorwo ati ndawa iyo specific ndiriho no nginya onayo korwo ukigaramira uhoro wa ugima waku wa mwiri uri ta muikari wa county yake uri ta muikari ona wa Kenya tutwika ati Kiambu county no urathi kugura chemist ni kidawa icio KEMSA ndirehaga ndawa cia mithemba yothe
nä ndatheria ndauga atä ithuä nä kå gå ra tå gå raga ndawa KEMSA tigå tå he tå heaga ndawa na hä ndä twagå ndawa tå gå ra ndawa 53 na å gä korwo å rathondekwo na ndawa ya 70 the type tondå mä themba nä mä ingä okorwo nä ya Amoxil ko cia ndawa ya thĩ harĩ Augmentin na nĩ harĩ makĩria ya ndawa ya Augmentin ũgĩkorwo watuĩka gũthondekwo nĩ Augmentin mũrimũ waku na tũkorwo tũtirĩ na Augmentin ĩyo thĩinĩ wa thibitarĩ tũtingĩkĩenda ũtuĩke nĩ ũgũkua tũkwĩroreire nĩ wega tuge atĩ ona ino garamire maundu macio ma ugima wa mwiri thengio muno hikuri uthuthurie mukoragwo mugika nigetha mukamenya ni turatuma arwaru na nja muno magure ndawa ici uguo mwaka ucio gikanya muthenya munari nitukuongerera mbeca iria tukugura ndawa kuma kuri KEMSA ucio ni undu twikaga tondu tukona mundu tawo county pharmacist no tu advisor ndawa iria tukugura na hĩndĩ tuona ndawa iria irendekana makiria nicio tuguraga makiria na kundu ta Kinari kana kundu ta Kiandutu kana kundu ta thibitarĩ itigarĩte thĩinĩ wa county ici nyinyi tondu icio ti thibitarĩ ici nene nĩ tũkorwo tũkĩheo feedback o mweri kũringana na mahũthĩra ma ndawa iria irahũthĩka thĩinĩ wa dispensary kana health center thengi mũno harĩ mũndũ ũrauga haha nĩ kũrĩ na arwaru a higo no gũtirĩ facilities cia dialysis na arĩa maheo ndawa kana na arĩa marĩ na thĩna ũyũ nĩ mendaga ndawa thibitarĩ ta Kiambu ndĩrĩ na macini ĩno reke tutherie tuge ati kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa hiro wĩyathi thibitarĩ iria ikoretwo ikiheana urigitani wa guthondeka kana guthambia thakame thĩinĩ wa kana guthambia higo kũringana ũrĩa andũ makiugaga na dialysis ikoretwo ikinyata no nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wĩkuo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu twĩna mũtambo ũcio thibitarĩ ya Thika level 5 ũrĩa hekĩte hihi nĩ mũndũ utakoretwo akimenya ati thibitarĩ ya Thika level 5 ina mũtambo ũcio wa guthambia thakame na arwaru arĩa mena NHIF marathambio hatarĩ na marĩhi koguo mũndũ ũcio ũroria kĩũria akiuga Kiambu thibitarĩ gũtirĩ nĩ amenye thĩinĩ wa Kiambu county he thibitarĩ ĩtagwo Thika level 5 na ngĩthi kũu nĩ tũrathondekana kuma Monday all the way nginya Sunday na tũthondekaga thĩinĩ wa mathaa ma mũthenya na tũrathondeka kuma hĩndĩ macini icio yekĩrirwo mweri wa 11 ũyũ thirĩte nĩ tũthambĩtie arwaru na tũgathambia sessions makĩria ya 700 koguo nĩ wega mũndũ ta ũcio atũcerere thibitarĩ icio kana ĩyo ndauga ya Thika level 5 tũmwĩkĩre mũtaratara-inĩ nĩgetha akorwo onake akĩgunĩka na urigitani wa muthemba ũcio thengio mũno mwaka wa 2014 thirikari ya kaunti yanyu nĩ yarutire mũigana wa ciringi milioni 50 iria ciarĩ ihũthĩka cia kũramia thibitarĩ ũhoro ũcio ndwakorirwo ũgĩtabanio na njĩra yegwete nĩkĩ gĩathire na mbere thibitarĩ ĩrĩkũ yo ya Kiambu nĩ hakoretwo hena mũhuhu njuge andũ kuga kwaria maũndũ marĩa matakinyanĩire ndimenyaga kũringana na urigitani ũcio andũ maugaga atĩ nĩ twahũthĩrire milioni 50 gũta kana kwaramia thibitarĩ ya Kiambu kũrĩa marutĩte figa ĩyo tondu gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twekĩra mbeca milioni 50 tukauga atĩ cia gũkũria thibitarĩ ĩno ya Kiambu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka thibitarĩ ya Kiambu nĩ ĩrogota mbeca ciayo hĩrĩa yathondeka arwaru na ĩrogotaga mbeca muigana wa milioni 30 thĩinĩ wa wiki rather mĩeri 3 na tũkoretwo gwĩka renovations nyingĩ mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo na budget ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo ya health ndikinyĩte ona kukuhĩrĩria 50 no nĩ tũkũrĩtie thibitarĩ ĩyo mũno na tarĩu Nyayo ward ĩyo andũ makoretwo makiuga ũhoro wayo nĩ tũramĩhingũrire na nyamũ tũkĩmĩhingũra tũramĩkĩra itanda njerũ kũndũ gwetagwo maternity B nĩ tũmĩhingũrĩte nĩ tũramĩta reproductive health unit kana gyne ward na nĩ tũrekĩrire itanda njerũ thĩinĩ wa ward ĩyo koguo mũhuhu ũrĩa warĩho nĩ atĩ nĩ twahũthĩrĩte milioni 50 ũcio ti ũhoro wa ma nĩ wega andũ makorwo makiuga figures kana mũigana wa mbeca iria iria ci budget-inĩ matige kuga iria ci maratathi-inĩ ma andũ arĩa marahũra ũhoro wa ũteti indi cigana ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ cia kũrũmbũiya thibitarĩ ici na nginya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno reke njokerie kaunti ya Kiambu ngatho na mũgathe gavana William Kabogo tondu harĩ budget yothe ya health
department ya health nio or the county or the budget of the county department ya health nio heto mwigano ule mwigi to heto 40% of that budget koguo ni to heto around 4.2 billion cia gwika maundu macio no mbeca nyingi ciria kurihoro wa mishara tondu arigitani aria tuko nao thiini wa county ni arigitani makiria 2,600 hari muigana wa aruti a wira a county aruti a wira 4,600 koguo nuthu ya aruti a wira makoroto mwena wa health tukiri horo wa aruti wira ri kuma riria urigitani wa rehirwo rungu rwa thirikari cia matura ri arigitani na nginya nurses ni makoretwo magiteta makiuma matikoretwo makihaicio ngathi toria kwahanaga hau kabere thini wa county yanyu ni igana mahaicitio ngathi reke njuge ni wega kurigithania maundu maria meho thirikari ya tene ona ndia ma promotete riu ithu tukoretwo to promotete aruti a wira 485 mwaka uriku mwaka uyu urathira rucio ni tukoretwo to promotete andu 485 mwaka uyu roka tukajia mweri 1 Julai ni tubangite ku promote andu makiria 1,700 riu acio marauga ni wira gugituika ni kuruga ndarama tondu mubango wiho mutaratara wiho budget yiho no ni tugite tuko promote andu kuma mweri 5 mweri wa 3 mwaka wa 2013 to hire ngo devolution yokire na ku thutha aria mata promotetwo mubango wiho ne meku promote ni national government na alliance cia wireho koguo ni hakoretwo hena ngucanio andu makiaga ni undu wa kwaga umenyo no ni wega ati thiini wa county ya Kiambu twibere muno tonto promotete andu acio makiria ya 400 na magathi ngathi wengi wengi muno tukirekereria kiuria giko kia muthia muheshimi wa John Mwangi wikurara wothi ya thibitari ku kaigi reke njuge ndirega kurwara na ningenagira Ngai ni horo ucio no igituika ni ngurwara o ku office inde tondu office yakwa Kiambu thibitari ndagitari aria meku ni andu tukiwaine na no magikorwo magituthondeka no uthie thibitari ya Kiambu kwa mukiro rigitani ku ni thia ati no uthie ni uthia no ka mukiro rigitani ona ndagitari cio othe meku ni aratakwa na urigitani ni ukiheo o ku thiini thank you muno asante sana Mr. Mwangi thank you utucera kwa Inoro asante thank you muno makiria hane tukinya dereti itu muthenya wa muthi egie ugimo wa mwiri thiini wa county ya Kiambu mugeni witu kaineta John Mwangi ririkana ni minister wa gima wa mwere thiini wa county no ninge mbere ya tugitiri hete ikuja ikia mo tuguthomere mohoro megi mathako tugutware kuri iharo-ini ni ati bitika cia mahenya makumenya aria